Hallelujah. Ngeithi nyingi kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Gukwira ni wega ni tondu wa unyitaniri waku mahoya mau mahitukite ma o mweri. Ihinda-ini riri twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri 6 mweri wa keri mwaka-ini uyu. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Tugakorwo tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na muoroto wa mahoya maya ni kuigua mugambo wa Ngai. Ugiuka itura ria Njathaini umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda, woka ni ukaigirwo wi Marurui Northern Bypass, uge uigirwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona ndumwe umite na mwena wa rugongo, ona umite na mwena wa tauni, ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime. Nĩngũkũria kĩũria, ĩ hihi ngoro yaku nĩ ĩthereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ, ĩ hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra? Mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte, rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo Mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩtũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai,
ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune, ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
njoe muoyo akirekwo mutwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Wathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitaniarotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake
Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwa tha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai witũ. Gĩkeno nĩ gĩaku kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũhonokio nĩ waku na nĩtũkenetio nĩ ũhonokio waku na tũgakenio nĩ ũtorania waku ũrĩa ũratũtoranĩirie naguo mũtharaba-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩwe ũtũhotanĩire, we nĩwe ũtũrũĩrĩire, we nĩwe ũtũmenyereire. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndoiga nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, na nĩkĩo ndeiga moko-inĩ maku ndakwĩra wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, aya tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, aya wĩhokeire wĩra mũritũ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ũmehokeire kũmenyerera kĩgongona gĩaku, ũkamehokera kũmenyerera ngoro cia andũ arĩa megũkorwo marĩ hakuhĩ nao, ũkamehokera kwaria na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũteithie Ngai tũtikae gwĩtigĩra wĩra-inĩ ũyũ, tũteithie Ngai tũtikae kũũrwo nĩ hinya nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, theria ngoro citũ we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũririkane. Theria meciria maitũ marĩa Saitani ahakaga gĩko, tũmatheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa mũndũ eciragĩria ũrĩa ũngĩ ũru. Reke tũtikae gwĩcirania ũru, reke ngoro citũ itikae gũtitikania maũndũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria cikaro iria andũ aya aku marĩ, aya maranjĩrorera marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa marĩ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Harĩa maikarĩte ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesũ Kristo.
nigetha hinya na wega waku imakinyirire o haria mundu ari. Aria me mawira-ini maririkane, aria mari micii-ini maririkane, thayu na gikeno niwe urekagiriria na niwe uheanaga. Utugi-ini waku we Ngai wa iguru, riri we niwe uhumbanaga muriithi mwega. Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira. Nitwahoya kuiguirwo tha niwe, nitwahoya witikire gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikiriria twakuhoya, itikira gututhikiriria twakaya, itikira gutwamukiria twakaya, itikira gutuhe twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu. Twaringaringa murango waku, itikira gutuhingurira. Jehova tuimagara kumatha kiugo giaku tumatukione. Unene waku reke ukorwo ri iguru ritu, maundu mothe tumaigaga moko-ini maku ni tondu wi Ngai. Twahoya witikire gutuiguirira tha, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututongoria maundu-ini mothe ni tondu tutiri hinya na tutingihota. Utari hamwe na ithui muriithi mwega, gutiri undu tungihota kwiyikira. Ndagutia muno na ndagukumia, we Ngai wa iguru muno, we muthamaki wa thamaki. Jesu kigongona githeru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakunenehia muno na ni ndakwinyihiria muno. We Ngai hamwe na ithui na we Ngai hinya witu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria Ngai kigongona kia matu-ini manyitagirira na marutaga wira thiini wa kigongona giki. Wihokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane muriithi mwega. Jesu muthamaki wa thamaki, ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya utuhete nigetha Ngai kigongona kia maturute wira waku hamwe nao. Tutongorie maundu-ini mothe Mwathani, turuwirire mbara ciothe muriithi mwega. Reke urathi ukihinga tutikahingie urathi waku, no tutuike a kumenyerera maathani maku 10, tutuike a kumenyerera kiugo giaku, tutuike a kuhunjia uhoro uyu Mwathani kuma gitina-ini kiaguo hari uhoro urikiire. Twarie mugambo waku nigetha kiugo giaku gikinyirire thi yothe. Jesu tuteithie no tuhotithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa na wike maundu manene. Twi moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri, tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, we niwe mwihoko witu na niwe riuriro ritu. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu, we we Ngai thayu witu na we Ngai gikeno gitu. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Ukoretwo uri uteithio, ukoretwo uri kiguni, ukoretwo uri uhotani, nikio tweiga moko-ini maku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria utugi waku iguru riao, marithie umamenyerere no matungate. Ni wega ni tondu wa kumagitira, ni wega ni tondu wa kumatigithukania na ikuo, ni wega ni tondu wa kumatigithukania na mirimu, ni wega ni tondu wa kumohora cioho-ini ciothe cia ndaimono. Thengiũ Jesu kigongona kiama, we ni wohorete athuri aya, ni wohorete atumia aya, ona ukohora anake aya na iritu na ciana cia ngenge. Umohorete ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umekite maundu manene, ona no undu wa kumenda Ngai. Ritwa riaku rirotugira, turirikane ni tondu ni uritha. Tuhotanire twarana na ithuĩ ni tondu we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Ni thengiũ ni tondu wa ng'endo ciothe andu aku makoretwo magithie, ni ukoretwo wi Ngai thiini wa ng'endo-ini icio. Ni thengiũ ni tondu wa mawira maria andu aku makoretwo makiruta, ni ukoretwo wi Ngai mawira-ini maya. Ritwa riaku rirotugira, ni ukoretwo tugitirite Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengiũ ni tondu wa magongona mothe marutitwo ni athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ni marutite magongona maritu muno magukwenyihiria na guthikiriria mugambo waku na kuwathikira, kuigua tu mugambo waku na kuwathikira. Jesu riu ni igongona iritu na igongona ria goro muno. Aingi manaigua mugambo waku makaga kuutia na makaga kuwinyihiria, no ni ngugutia muno muthamaki mwega, ni tondu aya manathikira mugambo waku, manaigua kiugo giaku magagiathikira, magakirumirira ni tondu wa gukwenda. Ni thengiũ ni tondu aya marugamite na kiugo giaku, ni thengiũ ni tondu aya maiguite mugambo waku, ni thengiũ ni tondu aya marumiriire muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira, ni ndakwinyihiria muno nie ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngikwira wi Ngai hamwe na andu aku, wi Ngai witu, wi Ngai gikeno gitu. Ni thengiũ Jesu kigongona kiama. Tweiga moko-ini maku tumenyete we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu, we niwe mwihoko witu maundu-ini mothe.
tugikwira itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, itikira gutwĩtĩka twakaya, itikira gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ na riri iria ciumanaga na kũrĩwe nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia
mũtũrie njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai
nani nikamcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwira niguo Hĩndĩ igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku Na nĩũkaheo taji ya muoyo Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie mũtikahorie
ngaringa nginye muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwamama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Ni Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Jehova na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũririkana, arogũhe thayũ, ona arokũhe gĩkeno, ona arokũhe kũiganĩra, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi mũno. Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo. Ngahoya tu Ngai andeithie na njiguĩrĩre tha, na ngahoya tu Ngai andeithie na ndũrie wega-inĩ wake, na nĩgetha hinya no torania wake wonekane ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũtungata wake. We watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, nĩ watinda na thayũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ngatho ũrĩ mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ ngatho ũrĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, gũkorwo wĩhokete Ngai, na gũkorwo wetereire Ngai mũno, na gũkorwo ũtegwĩtigĩra. Nĩ wega rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio na kwambarario maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ mũndũ ũrĩa waiguĩrĩra tha wĩkaga maũndũ manene, na ũhotanaga mbara nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa mũrata-inĩ wa Ngai TV, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, ona social media ciothe ciakwa iria hũthagĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wacio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. No gũkarabati ũrageria gũkarabatwo haha, no tũgũgĩthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ twĩ live thĩinĩ wa YouTube, twĩ live thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũikara wega kwa hinya wa Mwathani. Watinda atĩa kũrĩa watinda we? Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani, na hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte, na ũtorania wa Ngai witũ no wonekanĩte. Nĩ wega kũgocaga Ngai, na nĩ wega kwambararagia Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkagia Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ arĩ hinya mũingĩ, nĩ arĩ ũhoti mũingĩ, na Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Tũrathomire ira kiugo tũrerwo ndarĩ nginya ona kĩruru gĩa kũgarũrũka, ũguo ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha, ona gĩtĩ kĩa ũthamaki ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria. Ũguo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 tũgĩthoma, ũmũthĩ nĩ nyuma nyingĩre Jambo Radio, ndagĩa na ka emergency kanini
na nĩ kaũndũ karĩa gokaga ũkonaga kadigũtigana nako rĩu, na tondũ wothe no wĩra wa Mwathani. Ona hĩndĩ ĩngĩ ingĩrire kwagire ona kaũndũ ndarĩ macakaya, ũmũthĩ naguo kũimĩra guoka mũkĩra mwĩte. Tiguo Gĩkũyũ gĩkiuga nĩ gũkaga mũkĩra mwĩte. Twagĩthiĩ gũgĩcugurika na twakĩrĩkĩrĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, maũndũ mothe nĩ mega na mena Ngai mũnene. Ũguo arĩa mekũnjetereire mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndinahota kũingĩra na tigũtũrĩka andũ a Ngai. Ndingĩtũrĩkĩra wĩra wa Ngai, tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai nĩkĩo muonaga ngĩrutanĩria, tondũ rĩngĩ nĩũgeragio ũkaremwo, ũkagerio ũkaremwo, ũkagerio ũkaremwo. Harĩa wĩra wahotera kũruta wĩra, ruta wĩra ũtegwĩtigĩra, tondũ mĩbango ĩngĩ ĩbangagwo nĩ Ngai na maũndũ mangĩ makinyanagĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo na rĩrĩa muona tũgĩthoma thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio, ti hinya witũ, ona ti ũhoti witũ, ona ti kũmenya kũbanga, nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũhoti wa Ngai. Na ciugo iria twaragia rĩrĩa twĩ live cikoragwo itumanĩtwo nĩ Ngai kũrĩ niĩ, igatũmanwo kũrĩ we, na Ngai nĩ akoragwo akĩenda njigue na akenda onawe ũigue. Ũguo rĩrĩa tũrahota, rekei ndĩmwĩre, rekei twĩkage ũndũ ũrĩa tũrahota. Rĩrĩa twĩna hinya tũrutaga wĩra rĩrĩa twĩna hinya, tondũ ũira wa manduma no ĩgũka. Nĩ ngwĩharĩrĩirie kũingĩra Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ njũĩ no tũkũrĩhĩria wĩra ũcio na no tũkũruta, tondũ ti kũrega tũregete. Na ũtuĩka ndimenyete kana mĩtambo yao nĩ mĩega, no nĩngũkĩaria na Margaret Gatue nĩgetha ndarĩrie na Mr. Gitau. Ũguo wanjaga ndũgecirie atĩ thire toro. Hĩndĩ ya gũkoma ndakoma nĩ njugaga nĩ ndakoma, no kwĩ maũndũ moimagĩra nginya na mangĩ magagũthekia wĩ wiki, na ũgakĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ wakorwo wĩho maũndũ-inĩ ma wega mũtheri wa Ngai. Ũguo ũmũthĩ ndinaigua ndakena biũ, ndigua ngenete itahunjĩtie, ndigua ndĩ mũkenu. Ngenaga ta rĩu ũguo ndĩraikara thĩ haha, tũkaranĩria na inyuĩ, tũkaria kiugo kĩa Ngai, na ũkanjĩra ngakwĩra, tũkorania, tũkerana, tũgathekanĩrĩra, tondũ na gũthekanĩrĩra nĩ gũkoragwo gwĩkuo kũingĩ. Andũ makahota gũthiĩ rũgendo. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa gwĩkĩra sura ya kazi, atĩ nĩgetha wonie andũ nĩ ũrikĩire mũno, sio ya kuweka sura ya kazi. Nĩ rũgendo rwa gĩkeno, nĩ rũgendo rwa wakora magerio wa matorio ũgatheka wĩ wiki, wona nĩ warũgama cio ũgatheka wĩ wiki, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai no agĩtũhete ihinda, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na thayũ wake no tugi wake. Nginya harĩa tũkinyĩte ũhoro-inĩ wa Ezekiel 12, thĩinĩ wa Ezekiel 12 nĩ tũthomete mũno na tũkagĩa na maũgĩ maigana ũna, no nyende itanoima hau rĩ, wĩcirĩtie atĩ ũhoro ũyũ, tondũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe itarenda atirĩrĩri bũrũri aya tũtuĩke atĩ tũgũthoma ta mũtugo, tũtuĩke atĩ ũndũ ũyũ nĩ wa mũtugo. Ndingĩenda, no nyende ngamenya nĩ ũranyita na niĩ nĩ ndĩranyita, nĩ tũratwarana, ũndũ ũcio ũkũngenia mũno. Na nĩ ngũmwĩkithia kĩgeranio mũthenya ũmwe, ngũmũhingĩra handũ mũndũ eke kĩgeranio gĩake inyuĩ, kana ngakũhũrĩra thimũ ũterĩgĩrĩire. Tũrathomire haira, na nĩ kĩgeranio tũkũheanĩra certificate kĩa online. Nacio mathomithagia kamũciĩ makoma moimĩte kũ? Tigeciria atĩ nĩ international gũtũkĩra.
tuguthoma na tugire certificate guku kia online na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũgũteithia handũ nĩ ngũheo karata gakirathi inyuĩ tũmaĩ tondũ twega na twĩho. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ thekai biũ no na rĩrĩa tũgũtua gwĩka kĩgeranio nĩguo mũgwĩtĩkia kĩrathi gĩkĩ ti gĩa itherũ. Na andũ arĩa meinegene mũno nĩ makoragwo marĩ ũgĩ mũno na to twĩnegene ithuĩ tũrĩ ũgĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, ta njĩra ũteithĩkĩte atĩa? Tu ũtuĩte matua marĩkũ? Ũteithĩkĩte atĩa na ũtuĩte matua marĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ tũthomaga nĩkĩo kĩratũkinyia matu-inĩ, nĩkĩo kĩratũkinyia ũthamaki-inĩ wa Baba. Bwana asifiwe sana. Twĩ rũgendo-inĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ ũteithĩkĩte atĩa na ũtuĩte matua marĩkũ? Mũthuri ũnjũririe atĩrĩrĩ, na gĩthomo kĩu gĩothe ũrĩhagwo nũ? Wĩra ũcio wothe rĩ, nĩ kanitha ekwandĩkĩte? Ndekũragia na ũru, ũrĩhagwo nũ? Anjĩra nĩ wĩra mũritũ, no nĩoĩ nĩngĩrĩhagwo wega nĩ kambuni ĩrĩa ĩnyandĩkĩte. Na onake nĩ mũgeni thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ũguo ndarĩ akorwo hamwe na ithuĩ ena kiumia, anjĩria angĩ na ciumia 2 kana 1.5. Na tondũ nĩ wa mũhonokano tũtingĩgĩtinda tũkĩmũcirithia, no nĩ ekwendaga kũmenya nũũ ndĩhaga wĩra ũyũ, na nĩ ekwendaga kũmenya kana nĩ andũ acio mũndũ ũcio wakwa nĩ andũraga wega. Thengiũ. Ndamani no tũmaĩ heagwo nĩ Lucy, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nyonaga. Hallelujah. No mwene wĩra nĩ arũgamagĩrĩra wĩra, mwene wĩra nĩ arĩhaga wĩra, na ũguo nĩguo kũrĩ. Ũteithĩkĩte atĩa na ũtuĩte matua marĩkũ? Wegerania nayo biũ ĩno no nginya yakane macini. Nĩ ĩkoragwo na ndaimono ciayo no nĩ ihote. Wanjirũ Njehero iga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ndaũkĩtwo ngamenya atĩ ibuku rĩa Ezekiel chapter 12 no nyingĩre nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nginya hau tũkinyĩte, na no nyingĩrie ibuku rĩa Tũmũ tondũ nĩ maratwarana wega biũ. Wathobi nake akoiga atĩrĩrĩ, niĩ nduĩte matua ma gũthoma
nginya Jesu akagira kanitha. Chapter 12, it's deep tondu guthama kuria turathoma uhoro wakuo, it's for our own benefit. Na nĩ mũkũngũrĩra macicio kanitha, mwaigua? Nĩngwenda tũmacicio tũ mũtikangũrĩre ta marĩa ma mwarimũ Jini manene. Mũngũrĩre macicio mathaka. Mũtikangũrĩre meho ma mwarimũ Jini. Ndikano amonete kĩrathi kĩenyu. Ota kũngũrĩra macicio ma mwarimũ Jini. Tikĩũĩ etagwo ũguo nĩkĩ. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo macio ndetia kanitha. Na ti kũgũra itangĩgũra. No nĩ inyuĩ thomagĩra. Mahinda marĩa tũthomete ibuku rĩrĩ gũstrain ũguo ona nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo mũgũre macicio na magũrwo rũciũ. No hana ndagĩtarĩ ngwĩta gũkũ kĩathime mũkĩonagĩra na mũigue kũrĩhia atĩa. Hana ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ aigue. Ũmũrengere kapati kau no igwe Lucy. Mũrengere hana ndagĩtarĩ wa kũrĩa Kahawa West na mwĩki. Mwĩrĩ acirika nĩ maragũrĩra bishop wao macicio. Na hana ndũgatũmbũrũke ũtwenderie wega. Na nĩ aya mekũgũra. Hallelujah. Atĩ tũthame mwĩtĩo-inĩ buku-inĩ ĩno nĩ Exodus ya mwanya. Nĩ ihinda rĩa thama. Na thama ĩno ĩranjia naniĩ personally. Nyume ũremi-inĩ na ndũrĩkie rũthingo na moko makwa. Andũ makĩonagĩra tondũ ndĩkĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Na nĩ mũrataũkwo biũ ũrĩa ndĩrenda. Na anja cianyu mũracokia wega ona gũkĩra ũrĩa ingĩciria. Na nĩkĩo ndĩramũhe punishment ya kũgũra macicio. Haya. Hallelujah. Mũgambo ũrĩa wĩho nĩ mũritũ. Na mũgambo ũrĩa wĩho nĩ mũnene. Na nĩ mũgambo ũkũbatara kwario na ũmenyereri mũnene mũno. Na ũgĩ mũingĩ wa Ngai. Reke njigue maitũ wa Ithe aroiga atĩ niĩ nĩ gũtua nduĩte gũthama itekwĩhũra na thutha. Ona niĩ ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri harĩa Gideoni erirwo atware andũ rũĩ tondũ aingĩ nĩ maiguire guoya tondũ matiĩrũgamĩtie na magũrũ mao. Na ndonarĩkia hau rĩkia kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ twainaga rwĩmbo na no tũrũinaga. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna. Ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Rĩrĩa kwĩnduma ndigetigĩre njĩra mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthiĩka na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ ũyũ tũgatũra bũrũri wa magegania. Bwana asifiwe sana.
he kibugo ndĩrenda tũnyite na tũgĩthikĩrĩrie wega, njoke njarie mũgambo ũrĩa ndĩrenda kwaria. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Mũgambo to tũrakĩũigua. Dennis Maina akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũregana na ũremi wa maũndũ maingĩ, na ngamenya ũhoro wa kweheria maitho. Onake no itũngũrũ aragathĩrĩria nĩkĩ arahumbĩra. Kũregana na ũremi wa maũndũ maingĩ, na ngamenya ũhoro wa kweheria maitho na meciria makwa maũndũ-inĩ maingĩ ma tũhũ marĩa mangĩhĩngĩca thama-inĩ ĩno. Mwathani Ngai arogocwo. Kũregana na ũremi wa maũndũ maingĩ. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Teke tũigue nake Janet Bogo ũrĩa aroiga thomete atĩ rũrĩmĩ rũmenyererwo nĩgetha rũgendo rũhũthe, ndige kwaria mũno. Amen. Rũrĩmĩ rũmenyererwo. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana, marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana. Bwana asifiwe sana. Nyota ya ciana citũ nĩ njoe, iguoko-inĩ kwa mũndũ ũmwe. Njata cia ciana citũ ci guoko-inĩ kwa mũndũ ũmwe. Njata ya anake aitũ, ya airĩtu aitũ nĩ njoe, ĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Itanakĩria hau tareke nyambe njigue my sister nake ũrĩa aroiga Ellen Wambui, na wandĩke kutio ndakwĩra, na wandĩke date ya ũmũthĩ nĩ kario thutha wa mathaa manyinyi, thutha wa matukũ manyinyi, thutha wa mĩeri mĩnyinyi, ona thutha wa mĩaka ĩrĩa ĩgũka. Ellen Mucene akoiga atĩrĩrĩ, my sister na Ngai akũrathime, na ndĩrĩgĩte kũhũrĩra gathimũ. Thomete ũhoro wa kũmenyerera rũrĩmĩ tondũ nĩ rwakagia mwaki ũtangĩhoreka,
ndĩhumbe gako ga ũthingu na maguta ma gĩkeno, njeherie ngoro nditũ. Na ndatua kumagara, nyumagare na indo iria njega na ũtorania. Amen. Iyo nĩ ndũmĩrĩri njega. Ndakwĩra na mũgambo mũnene, no wandĩke na capital letter. Njata nĩ thiu ya anake aitũ, ya mwanake ũcio waku, ya mũirĩtu ũcio waku, nĩ thiu ĩ moko-inĩ ma mũndũ, ĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, niwe mwene anake, niwe mwene airĩtu, niwe mwene athuri, niwe mwene atumia, na niwe mwene ciana cia ngenge. Makinya marĩa ingĩenda makinywo na wĩra ũrĩa ingĩenda ũrutwo ti wĩra mũritũ, no kũnyitĩrĩrwo na mahoya ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa anyitĩrĩirwo nĩ Haroni na Huri marĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha na nĩ ũhoro mũritũ. Ngeria rĩ, njaragia na thimo, ndĩnyihĩirie Ngai ũrĩa nyendete mũno, no thaa ici ndinaria na thimo. Njaragia na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Hũthagĩra hinya wa anointing ĩrĩa Ngai ahete. Nĩ thiu na ĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Nĩtũkũmĩoya, nĩtũkũmĩoya. Nĩtũkuoya njata ĩyo, nĩ ũndũ wĩ kĩeha na nĩ ũndũ wĩ ruo, na ndũngĩnyitwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũngĩtaũkĩka no Roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ndona Margaret akiuga rĩndutĩte no mũhaka ndue matua mega itegwĩtigĩria kĩndũ ngoro-inĩ. Amen. Ona marĩa nyonaga me mega, ndĩna hinya wa gwatha ũndũ o wothe, ndĩna Jesũ ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩaga. Ndakwĩrire rĩrĩa ũreciria ta hatarĩ ũhoro, menyaga nĩho ũhoro ũritũhĩire. Anake aitũ nĩ atunye cioneki ciao, airĩtu aitũ nĩ atunye cioneki ciao, nĩ atunye njata ciao, ciĩ moko-inĩ ma mũndũ. Nĩhetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa nawe ũhetwo hinya na wathani wĩta mũtirĩrĩ bũrũri, nakĩo ndagũtuire mũtirĩrĩ bũrũri wa kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ.
Ndirĩ hĩndĩ ingĩgũmĩra ngĩaria atĩ nĩgetha muone cha ukweli, hiyo ni laini imeteremshwa. Ndirĩ hĩndĩ ingĩgũmĩra ngĩaria, ndirĩ hĩndĩ ingĩgũtha gĩthũri, ndirĩ hĩndĩ ingĩyambararia wĩra-inĩ ũyũ tondũ wĩna mwene. Ndakwĩra njata ya mwanake ũcio waku, ya mũirĩtu ũcio waku, ya mũirĩtu ũrĩa wakwa na mwanake ũrĩa wakwa, kana nĩ anake na airĩtu, nĩ njoe ĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Ta gĩthikĩrĩrie haha na ũnjigue wega. Ndangĩhota kũgĩa na control ya meciria ma anake na airĩtu aitũ, mũndũ ũcio ndangĩhota kũgĩa nayo. Njata ĩyo woete ndũrĩ ũndũ ũgwĩka nayo. Ndĩramĩtua nduma moko-inĩ maku, ndĩrĩ na ũtheri igũrũ rĩaku, na ndũrĩ kĩndũ ũkũnũha igũrũ rĩa anake na airĩtu. We mũrũ wa mũragani, gũtirĩ kĩndũ gĩkũhuna kĩrĩa tũciarĩte, ithuĩ tũtikũhunithia. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ, tondũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩhingĩra kũrĩa na kũnyua, no iti ihinda rĩrĩ. Nĩ ngũkwĩra ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua andũ mambe marĩkie gũthara na Januari. Ithuĩ nĩ tũhoete na nĩ tũkũhoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũgũthatia kĩrĩa kĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Riri ũrĩa woetwo wa anake aitũ na airĩtu aitũ tũkũhoya. He hĩndĩ Jesũ erire Herode, na arĩ mũthamaki wĩ ũru mũingĩ mũno na kiugo kĩa Ngai na andũ a Ngai, aririe mũgambo akiuga, thiĩ wĩre mbwa ĩyo, go and tell that fox, thiĩ wĩre mbwa ĩyo ndũgũikia meciria ma ciana citũ mũhuko, ndũgũikia meciria ma anake aitũ mũhuko, ndũgũkua njata ciao. Go and tell that fox. Hallelujah. Korwo ndaiguo no ũmwe wanyu tũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai, na tũgĩtungata Ngai ũrĩa we,
Ngai uyu guragia maundu mataroneka tangiguria. Ngai uyu hithuragia maundu maroneka tangihithuria. Tame mahithe muno. Ngai uyu tongoragia kirindi giake na agakiruirira. Korwo twetikaniria korwo twaiguanira korwo twetikanira na twaiguanira tugie na ihoya ria gukararia meciria ma ciana citu matigũikio mũhuko nĩ mũndũ na tũrathoma thĩinĩ wa Luka 13:32 nake akĩmera atĩrĩ thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona rũciũ nĩngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia naguo mũthenya wa gatatũ nĩngahingia wĩra wakwa. Na to tũrĩ o rutani-inĩ kiugo kĩu nĩ tũgũgĩcokera rĩngĩ. Monica Muthoni aroiga thomete atĩ ndĩna ũrũme na wĩtĩkio na hinya wa maguta ma Ngai nĩ gũtũrĩkia rũthingo na thiĩ ciande-inĩ ciakwa njigĩrĩire maguta ma gĩkeno ta ũrĩa Isaia 61:3 na ndigũkua ngoro. Amen. Ngai amũrathime tondũ mwĩna idea ya ũrĩa ndĩroiga. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩu thiĩ wĩre mbwe ĩyo Luka 13. Nake akĩmera atĩrĩ thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona rũciũ nĩngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia naguo mũthenya wa gatatũ nĩngahingia wĩra wakwa. Laini ya 33 ĩkoiga atĩrĩrĩ no ũmũthĩ na rũciũ ona oke ndirĩ hingo itarĩthiaga mbere nĩgũkorwo gũtingĩhoteka atĩ mũnabii oragĩrwo kũndũ kũngĩ tiga o Jerusalemu. Jesu akĩingĩra kĩhingo-inĩ gĩkĩ kĩa Jerusalemu thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ aririre maithori maingĩ mũno na akĩrĩra o nabii akiuga woyĩia wakwa we Jerusalemu Jerusalemu o we ũragaga nabii nĩ nginya hĩndĩ igana atĩa nĩ nginya hĩndĩ njata ya ciana nĩ kĩorio. Go and tell that fox. Ciana citũ nĩ ndathime. Ciana citũ nĩ ndathime. Na rĩkorwo twagĩa na mũthenya wa rũciũ tu. Tũtinde mũthenya wa rũciũ kuma thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ andũ makorwo me keheri-inĩ na mũthenya wa Friday ũtukũ thaa 6 tũkorwo tũrĩ igongona-inĩ rĩa Ngai. Nyota ti kũneanwo ĩraneanwo nĩ kuoywo ĩroywo. Njata ti kũneanwo ĩraneanwo nĩ kuoywo ĩroywo.
Rekei twĩtĩkie Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na ndakwĩra nĩ kwaria ndĩraria. Na mwario ũyũ ndĩraria rĩ, ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩraria ndeithĩtio nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Ndĩraria ndĩ maguta-inĩ ma gĩkeno. Ndĩraria ciande-inĩ ciakwa nguĩte ũrũme, wĩtĩkio na atĩ ũngĩ. Ndĩraria ndĩ muohe maitho itekuona maũndũ ma thĩ. Na ngari itegwĩtigĩra. Njata ti kũneanwo ĩraneanwo nĩ kuoyera ũyũ. Ũguo rũciũ kuma thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ, arĩa mekũhota na mũtikore kanitha, mwĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩthiĩ thikũ ĩyo ya nginya Thursday thaa 6, kuma Thursday ningĩ Friday thaa 6 tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na tũregane na ũhoro wa njata cia ciana citũ kuoywo, tũkĩhenio nĩ kũneanwo iraneanwo. Ciana citũ nĩ igũcangarara, no itikũiywo njata yacio. Na rũgendo rũrũ rwambĩtie kũraihu, tondũ nĩ rwambĩtie nginya harĩ ciana cia thikũ 2, mathaa cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nginya arĩa me mathukuru rĩu na arĩa me mayunibacĩtĩ. Na ndiũĩ kana nĩ mũranyita, no mwene kuga mũrĩ agima rĩ, nĩ Ngai mwene hinya, nĩ Ngai mwene ũhoti, na nĩ Ngai ũtũhete mwĩhoko. He hĩndĩ Jeremia angĩanire, nĩ thekaga mũno nĩ rũgano rwa Jeremia, ona reke tũrũthomete tondũ anga nĩruo tũngĩragĩthoma. Ona Isaia kũgiana nĩ kũnene, ariũ na ithe witũ. Nginya andũ a Ngai magakinya handũ makoria atĩrĩrĩ, ndoiga kuma ũmũthĩ nĩ Wednesday, kuma ũmũthĩ kuma thaa 6 cia ũtukũ cia ũmũthĩ gũgũkorwo arĩ Thursday 12 am tũrĩkie 12 am ĩno ĩngĩ. Tũguo twambĩrĩrie ũmũthĩ 12 am tũgũthiĩ 24 hours. Twambĩrĩrie 12 to 12. Twambĩrĩrie ũmũthĩ tũgũthiĩ nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. Tũgacoka haha thaa 6 cia ũtukũ rũciũ tũkĩ-break kuma ũmũthĩ. Ndiũĩ kana hau nĩ mwanyita nĩgetha ndĩmũtarĩrie. Ndirabatara mathaa maingĩ, nĩ ngũtarĩte ũru. Ndirabatara mathaa 24. Mũthenya no ũtukũ.
nakorwo nĩ mwanyita mũnjĩra nĩ mwanyita nĩgetha njehere hau ndĩmũtarĩrie ũndũ ũcio ũngĩ. From Thursday 12 a.m., yes, to Friday 12 a.m., 24 hours. Good, my people. Nĩ andũ megwĩciragia mũtikũnyita tondũ haha kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩkĩo ndamwĩra nĩ ngũmũtarĩria hanini harĩ ũndũ kwambĩrĩria gwĩkwo kuma thaa thita cia rũciũ mũthenya. Na Ngai ndanjeragĩria te bũrũri wa ũgeni, na twĩna hinya wa gũkanja mĩbango yothe ya ndaimono. Rũciũ thaa thita magongona mothe marĩa mabangĩtwo twĩna hinya wa kũmaharagania. Bwana asifiwe sana. Uguo Friday 12 a.m. nĩguo agenti cia ngoma ikwambĩrĩria gũtũmwo mathukuru-inĩ. Handũ hothe hena ciana ikĩrĩte 10 tugacihoera na tugacigitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ o wothe ũngĩhota kũrũgama mwanya-inĩ naguo ndũkaigue thĩna, ndũkaigue thĩna, tondũ nĩ nginya tũngĩmomora magongona mothe mũthamaki wa nduma, magongona mothe ma ndamathia, no nginya tũmamomore, no nginya tũtharie mĩako yothe ya Saitani. Na wĩna hinya, na wĩna ũgĩ, na ũgĩe na gĩkeno ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. No kwaria kuga nĩ twarega. Haya, nĩ mwanyita andũ a Mwathani. Tũreke tũcokerio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luka tũgũthomete. Bwana asifiwe sana. Luke chapter number 13 verse 32. Nake akĩmera atĩrĩ, ũmenye Herode ũyũ rĩ, nĩoragĩte ciana cia tũhĩĩ, o akĩgeria gũkinyĩra ũthamaki. Na ũngĩthoma nĩtũgũthoma hau igũrũ thĩinĩ wa Luka 1, Luka 13:1. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia, naguo mũthenya wa gatatũ nĩngahingia wĩra wakwa. Nĩtũkũrũgama mwanya-inĩ na mbwe imenye ũũ, ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Jehova Jire. No ũmũthĩ na rũciũ ona oke ndirĩ hingo itarĩ thiaga mbere, nĩgũkorwo gũtingĩhoteka atĩ mũnabii oragĩrwo kũndũ kũngĩ tiga o Jerusalemu. Tekere Luka 13:1. Tahumburia Luka 13:1. Luke chapter number 13 verse 1. Rĩu rĩ, hĩndĩ o ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Agalili, arĩa Pilato atukanirie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Githĩ ndikĩmwĩraga mũkĩrĩ andũ ogĩ.
Riu ri hindi oyo ni hari andu amwe ho mamwirire uhoro wa Agalili aria Pilato atukanirie thakame yao na iria ya nyamu cia magongona. Tathikiriria uigwe. Nake akimacokeria kimoria atiri, githi mugwiciria ati Agalili acio mari ehia gukira Agalili othe, kuona ati ni manyaririrwo uguo. Githi to gukira angi mamomokeirwo ni nyumba teka teta tatwarithia na mbere. Bwana asifiwe sana. Twithini wa Luka 13. Kira chapter 3, chapter 4. Guria hau uthome hau wega. Ngumwira atiri tiguo no riri mungiaga kwirira inyuothe mukaninwo otao kana andu acio 18 ri o aria magwirirwo ni nyumba iria ndaya na iguru kuu Siloamu ikimoraga. Githi mukiui ati ni mahititie gukira andu othe aria matuire Jerusalemu. Kuri andu 14 morageirwo kuria Siloamu ni nyumba kugwa ikimoraga. Maya mothe ni magongona. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Ciana citu itiri undu ciikite, anake itu gutiri undu mekite, airitu itu gutiri undu mekite. Ngumwira atiri, Bwana asifiwe sana. Tiguo no riri mugiaga kwirira inyuothe mukaninwo otao kana andu acio 18 ri o aria magwirirwo ni nyumba iria ndaya na iguru kuu Siloamu ikimoraga. Githi mukiui ati ni mahititie gukira andu othe aria matuire Jerusalemu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thakame ya anake itu ndigutukanio na ya nyamu. Mayo thakame ya iritu itu ndigutukanio na ya nyamu. Luciaro rwitu na rutikugwirwo ni nyumba iria ndaya. Teyo ya gwire Siloamu ikiuraga andu 18. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Magongona marutirwo Agalili ri inyu no muhote kuruta magongona manyu mumomore magongona ma Mugalili. No muhote kuga ni twarega. No muhote kumomora, no muhote kugoithia wira wothe wa Damathia. Hinya uria mwinaguo ukiri uriku, uhoti uria mwinaguo ukiri uriku. Njata ya tucucu ya twaku ri yoyo ya roriuku. Njata ya tuguka twaku yoyo ya roriuku. Njata ya anake aku ri yoyo ya roriuku. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiyo kana ni mwamba kunyita nginya hau. Tondi kwenda kwamba kwehera hau itaiguite ni twanyitana ni twataukwo na ndukoige na kanua na ndugeki undu ndukoige ni gwika undu coki uremwo ni gwika. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Thiei mwire kirindi kiu, mwire andu acio, mwire mboyo anake itu ni agitire na thakame ya gaturume, airitu itu ni agitire na thakame ya gaturume, na njata ciao matigucenjanirio. Nindiraria kana ndiraria andu a Ngai?
Am I speaking to somebody? Can somebody say amen? Hallelujah, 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 hallelujah. We niwe Ngai athurĩte wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. We niwe Ngai atuthurĩte wĩ ithanwa rĩa wĩra wake. Ndukae kwĩira tondũ ndakwĩrire ithanwa rĩtiraga mũtĩ ũrĩa rĩratema. Atĩ we niwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara narĩo. Ti niwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Tũrĩ ũgwati-inĩ. He mũthuri ũmwe twaragia nake mũno. Aranjũririe na rĩu rĩ kũhana atĩa? Ũrona ta gũikarĩte atĩa? Ndiramwĩra ĩkinyĩte hĩndĩ ta ĩrĩa yarĩ ya Jehu. Oririo nĩ Joramu kana gwĩ thayũ. Jehu akĩmũria wĩna bata ũrĩkũ na thayũ? Ũragani, ũmaraya wa nyũkwa wothe, ona ũrogi wake no ngũnina. Na tondũ Jehu aitĩrĩirio maguta nĩ Jehova kũgerera moko-inĩ ma metagwo atĩ ariũ a anabii. Wĩra nĩ arutire wega mahinda marĩa arĩ na maguta ma mũrugano. No ti kana ndarĩkirie wega. Jehu ndarĩkirie wega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũndũ kana nĩ wanyita itanehera hau. Ndĩmũheaga ũhoro atĩ ona niĩ rĩngĩ ngĩrigagwo. Bwana asifiwe sana. No tũkoragwo twarĩtie. Tũkoragwo twarĩtie mũgambo mũritũ mũno. Na nĩ mũgambo ũtangĩconora kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũgambo ũtangĩconora kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ mũgambo ũtangĩconoka ũkĩuga tondũ mũkuona ũũ. Na tondũ nĩ tũbangĩte matua, nĩ tũtuĩte matua ma gũtungata Ngai ũrĩa we ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Menyerera maathani 10 ma Ngai. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Menya nĩ gũtuo tuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri nĩ Jehova. Menya nĩ gũtuo ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Jehova nĩwe ũkunanga ndũrĩrĩ nawe. Na guoko-inĩ kũu njata cia anake aitũ. Guoko-inĩ gũkũ kũigĩrĩirwo njata cia anake aitũ. Tirĩ ũndũ gũgwĩka. Na ndiũĩ njata ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ. Njata ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Njata ĩtagwo atĩa? Ĩrariganĩra nĩkĩ? Kandirikanie njata ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Andũ a Mwathani. Njata ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Hallelujah. Ĩtagwo star. Ta njĩra na Gĩthweri. Aya na Gĩthũngũ nĩ mũĩ. Ngai amũrathime. Na Gĩthweri. Na Gĩthweri inaitwa Kiswahili ndiye Gĩthweri. Kiswahili inaitwa aje?
Kwa Kikuyu ni njata, kwa Kisungu ndiye star, na kwa Kiswahili nyota. Hallelujah. Wĩtagwo kanitha wa Mwathani. Oko wĩna macicio rĩ, ta maika ikũrũkie haha ũthome wone hena nyota, no ũgĩe na nyota house, no ũgĩe na nyota fad, no ũgĩe na nyota green grocer, no ũgĩe na nyota car kana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo star ndiye nyota, nyota ndiye star, ndiye jata. Ndehera hau ndoima kũu. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maratwarĩria ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo. Ona rũrũ rwanake aitũ na airĩtu aitũ no tũgũtũrĩkia. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Handũ ha gwĩkĩrĩrwo njata rũhĩ-inĩ nĩ kuoyera ũyũ, o ũrĩa mĩtaga na lugha ĩrĩa waragia. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ũgucie irio. Na ũhoro ũyũ ti rĩa mbere kũwaria, nĩ ndawarĩtie. Arĩa mabuatanaga na niĩ nĩ ndawarĩtie, na ndĩroiga nĩ ndawarĩtie atĩ maki andũ. Gũtirĩ mũndũ ũramaka. Ndĩroiga nĩ ndawarĩtie nyendo. Kwĩna ĩretwo nyota fad. Kweli kwĩna ĩretwo kweli ndona nyota fashion and design, nyota distributors. Bwana asifiwe sana. Taingira thĩinĩ wa kũguũrĩrio. He maandĩko moka ma njata thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, njata iria ciaragia ũhoro wacio thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩmo megũkĩte. Taingira thĩinĩ wa Ezekiel 12 twehere hau. Andũ a Ngai nĩ mwĩharĩirie gũtũrĩkia rũthingo rũrũ. Ciana citũ nĩ gũtonga igũtonga, ti gũthira igũthira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga. Hallelujah. Tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekiel 12 laini ya 12 na tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũtũrĩkia rũthingo. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga, nake mũtongoria ũcio tũranĩtie nao agakuua mũrigo wake na ciande kwĩ nduma. Nĩ mwaigua? Mũtongoria wothe ũrenda gũtharia ũtũũro wa anake na airĩtu na ciana nyinyi egũkuua mũrigo wake kwĩ nduma.
oimagare nĩ gũtũrĩkia magatũrĩkia rũthingo moimagarĩrie indo ciao ho, nake nĩ kwĩhumba akehumba ũthiũ ndakone thĩ na maitho. Raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondenda gũthoma raini ya 13 na 14 na 15 na 16. 13, 14, 15 and 16. Iyo nĩ ndenda gũthoma, icio nĩcio ndenda gũthoma nyitithanĩtie tũkinyie harĩa he paragraph, tondũ hau nĩho ningĩ ndũmĩrĩri yambĩrĩirie. Ningĩ ngamũtambũrũkĩria mũtego wakwa nake anyitwo nĩguo, na ndĩmũtwarithie Babuloni o kũu bũrũri wa Akalidei, no rĩrĩ ndakawona ona harĩa agakuĩra kuo. Mũtikareke tũnyitwo nĩ mĩtego ĩno. Haya, tathikĩrĩria ũigue nĩguo tũgũcoka na thutha hanini ũhoro wa mũtego, tondũ nĩho tũrĩ. Nao andũ othe arĩa mamũrigicĩirie atĩ nĩguo mamũteithie, ona itungati ciake ciothe. Nĩiguaga rĩu thikũ ici andũ metanaga atĩ we gĩtungati, kĩu nĩ gĩtungati, nĩ maandĩko. Ona itungati ciake ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14. Ona itungati ciake ciothe ngamahurunjĩra huho-inĩ ciothe, njoke njomorithie rũhiũ rwa njora rũmoime na thutha, rũhiũ rũkamoima na thutha. Nao nĩ makamenya atĩ nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa ngamahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndĩmaharaganĩrie mabũrũri-inĩ mothe. Laini ya 16 ĩkoiga atĩ no rĩrĩ nĩ ngahonokia andũ ao matarĩ aingĩ, matikoragwo na rũhiũ rwa njora. Tũrĩa mwakũhonokio acio matarĩ aingĩ, ugai ameni, tũrĩa mwakũhonokio. No rĩrĩ nĩ ngahonokia andũ ao matarĩ aingĩ, matikoragwo na rũhiũ rwa njora, kana maninũkio nĩ ng'aragu, ona kana mũthiro, nĩgetha makoimbũranĩra. Haratigia andũ ao ira, makoimbũranĩra maũndũ mao mothe marĩa maneka methahu ndũrĩrĩ-inĩ cia kũndũ kũrĩa magathiĩ. Nao nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, nĩ niĩ Jehova. Haleluya. Atĩ no rĩrĩ nĩ ngahonokia andũ ao matarĩ aingĩ, matikoragwo na rũhiũ rwa njora, kana maninũkio nĩ ng'aragu, ona kana mũthiro, nĩgetha makoimbũranĩra maũndũ mao mothe marĩa maneka methahu ndũrĩrĩ-inĩ cia kũndũ kũrĩa magathiĩ. Nao nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu andũ maigue ndũmĩrĩri cia Ngai, andũ methomere kiugo kĩa Ngai. Mũndũ gwĩtwo mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, Ngai nĩ amwendete mũno na ndamũtiganagĩria. Ũguo no taguo onawe wendetwo nĩ Ngai, na nĩ akwĩguũragĩria na agakũhe ũhoro kũgerera tũnua-inĩ twa anabii. Ũkaigua mũgambo wa mũnabii, ũkawathĩkĩra na ũkaũhingia. Ũkerekerio ũtungata-inĩ mũritũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa mũnabii na ũkawathĩkĩra. Ũkaigua mũgambo wa mũnabii na ũkawathĩkĩra. Na ũngĩkora kiugo kĩa Ngai kĩroiga kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai theru, ũtarĩirio wega na ũrutĩtwo nĩ mũndũ, ngwatanĩro itũ na Ngai ndĩngĩũra.
tondu ni hari uhoro wa gutaririo ni mundu, ni hari uhoro wa kurutwo ni mundu nigetha undu ucio ugacire. Taririkana roho wa Jehova ririo ire mundu gwitwo Philip, ukimutwara ngari-ini ya mundu wetagwo wari Mohabashi, na turite kwa mundu muka wetagwo Kadake. Oigire he maundu atangimenya atarutitwo ni mundu thiini wa ibuku ria Atumu. Na ithuĩ twarutwo tũrutĩke ariũ na arĩa ithe witũ, twathomithio tũthomithĩke, na twathwo twathĩke. Na tondũ mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, ndakwĩra tũnyitĩrĩre njata cia ciana citũ, tondũ nĩ gũkũranio igũkũranio, nĩ gũkũranio irakũranio. Turege na njata ya ciana citũ. Itigũkũranio na mbeca, itigũkũranio na ũtonga mũnene, itigũkũranio na maũndũ ma thĩ. Kei tũhithe rũciaro rwitũ. Tũtihũgĩrĩire mũno ĩ, no tũtirigĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩaria. Tũtihũgĩrĩire mũno, no tũtirigĩtwo nĩ Roho wa Ngai akĩaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Thiini wa Atumu 8:39, nao marĩkia kumĩra maĩ-inĩ, taingĩra 37, ndarĩkia gũthoma ĩno 39. Nao marĩkia kumĩra maĩ-inĩ, Roho wa Mwathani akĩoya Philip akĩmweheria, nake mũndũ ũcio mũhakũre ndacokire kũmuona rĩngĩ, agĩthiĩra akenete. No Philip nĩonekeire Azoto, na rĩrĩa athiangaga kũndũ o kũndũ akĩhunjĩria matũũra mothe ũhoro ũrĩa mwega, o nginya agĩkinya Kaisaria. Kaisaria rĩ, nĩkuo Korinelio atũũrĩte. Nĩ hega. Nake Philip akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe wahota. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame, na o erĩ Philip na mũndũ ũcio mũhakũre magĩikũrũka magĩtoboka maĩ-inĩ, nake Philip akĩmũbatithia. Thutha wa kũrutwo, ũngĩthoma kuma 34, ũngĩthoma yothe, thoma yothe, tiga gũtinda ũgĩcagũra harĩ kwambĩrĩria. Mwathani arogocwo, tondũ rũgano ndĩkĩmũthomithĩtie mũno na nĩ mũrũĩ wega. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũrathomithio kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndĩramwĩra na nĩmo maiguĩte. Mekei na ndũgatangĩke ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twakinyia haha raini ya 16, Ezekieli 12:16, rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria rĩ, tugathoma 17. Neroiga atĩrĩ 17 harĩa tugathoma rũciũ. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre mũgate waku ũgĩthingithaga, onamo maĩ maku ũmanyue, ũnyegenyete na ũgatangĩka mũno. Tondũ tunyue maĩ, twĩrĩre mũgate, nĩnyendete capa, na tũmaĩ no tuo ngwĩnyuĩra haha ĩ, wawaithĩra mwega einũkĩre.
nĩ mwakĩigua from 12 a.m. to 12 a.m. njata ya ciana citũ nĩ njie ĩgakũranio. Tũnengeretwo njata iria fake, anake aitũ manengeretwo njata iria fake. Hallelujah. Nake Ngai nĩ aguũragia, kei tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha twĩtĩkie Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi. Wendo tũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, na ũrathime wĩra wa moko mao. Kĩrĩa kĩao gĩthengetio nĩ Saitani ndagĩcokia meciria-inĩ mao na moko-inĩ mao. Na toguo twarĩkanĩra na atirĩrĩri bũrũri aya gũgĩũka gũkĩa mũthenya wa Friday, tondũ twĩ mahoya-inĩ kuma rĩu thaa thita ici cia Thursday, mathaa 24. Jehova tũigue, Jehova tũthikĩrĩrie, twamũkĩrie twakaya, twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre Ngai, twamathia hinya waku tũmatũwone. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũhotanĩre. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime sadaka iria mũrutaga, Ngai arathime maciaro manyu ma mbere, Ngai arathime icunjĩ cia 10 cianyu. Wega wa Ngai ũmũigane, kiugo kĩa Ngai kĩmũigane. Thayũ, thayũ, thayũ. Tuonane rũciinĩ thaa 11 mahoya-inĩ ma rũciinĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli, narĩo nĩ rĩnyitĩte wega mũno kũrĩ ithuĩ, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Taturaga thĩna ndariĩka mũgerio ĩtĩkĩnjĩra harĩa ndoimĩrĩire
ngoro nĩciahurũka.